Gatho nyingi muno ni wa Kameme TV no tuthiete na mbere na gukurehera tafarira ino ya rikiratha rucini ruru kuma county ya Naikuru nikuo turi rucini ruru thiini wa mukawa wa Oleken nikuo turi guku rucini ruru ni njitagwo ndungu wa mburu gwitu ni kuri alari thiini wa gicagi gitagwo Karatina ni twacenjia studio kidogo nigetha tuingire thiini wa direct ya Cararuku ni twatugwo wega muno tutugitwo wega muno ni andu a Oleken Hotel ino wa muciĩ wa Naikuru na twacoka twaheo handu hatari na karugo tukwambĩte kwĩrwo tũgĩe na breakfast in the sun no rĩu nĩ twacoka twegĩikio handu tũgũkorwo twĩna direct ya Cararuku ngũririkania atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kwĩna official opening kana nĩguo gũkorwo gũkĩhingũrwo ĩrĩa twĩtaga ASK show ASK agricultural show ĩgũkorwo ĩkĩanjĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmemerekeria show ĩno ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ county ya Naikuru thĩinĩ wa studio itũ rũcinĩ rũrũ twĩna Bwana Mũtutho arĩ mũmbunge wa kũrĩa Naivasha na nĩ tũĩ Mũtutho wega mũno nĩ tondũ wa Mĩtutho laws nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka twaranĩrie twĩna MCA wa kũrĩa Ndũndũri etagwo Macembo wa Cege nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka na nĩ twakorwo tũkĩgĩa na mũgeni ũngĩ. Good morning sir. Good morning. How are you? Ngwenda wewe introduce onokorwo nĩ ngũĩ ore kamera ĩrĩa wĩre mwĩroreri wĩtagwo atĩa na kwanyu nĩkũ na wĩkaga atĩa? Mwĩroreri wa Kameme TV marĩtwa makwa nĩ Francis Kuria Kimani no kwa wĩna ihenya ũkanjĩta KK na nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Moro thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru. Nĩ ngatho mũno athuri nĩ ũndũ wa gũkorwo tũikarĩte haha rũcinĩ rũrũ twaranĩrie tũmenye maũndũ thĩinĩ wa Naikuru makĩhana atĩa. Nĩ twakorwo twarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno hĩndĩ ũtegũkĩte na twakorwo twarĩrĩria maũndũ maingĩ ungumania na kĩ na hau nĩho ndĩrenda twanjĩrĩrie tondũ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru tũtiguĩte inegene rĩingĩ mũno riumĩte thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru ũhoro wĩgiĩ atĩ kwĩna maũndũ ma ungumania marathiĩ na mbere no nyende kũmenya atĩrĩrĩ tondũ kaunti thirikari cia kaunti nĩ cikoretwo ciorotetwo mũno ũhoro wĩgiĩ ungumania rĩ na kĩũria gĩkĩ gwenda twanjĩrĩrie nawe MCA rĩ inyuĩ mwĩta county assembly ya Naikuru rĩ nĩ maũndũ marĩkũ kana nĩ mĩtaratara ya gĩthemba gani ĩrĩa mũhagĩkĩte kana mũigĩte nĩgetha mũtigĩrĩre atĩ ungumania thĩinĩ wa county ya Naikuru ũkorwo ũhana dinosaur? Thengio mũno Kameme TV na nĩ thengio nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ to be fair ndikuga Naikuru nĩ gũkĩrĩ na ũndũ ungumania ona gũtuĩka ungumania gũtikĩrĩ handũ ũtarĩ ndwagaga handũ ndikuga Naikuru nĩ gũkĩrĩ na ungumania ũcio mũnene no ngoro wĩkuo ndumĩrĩte na wakiumĩra no tũrĩkĩwona fairly nĩ tũreka wega as far as ungumania concerned na no ngiuge nĩ wega gũkĩ acknowledge kana gũgĩtambũra ũtongoria ũrĩa wĩkuo wa governor witũ Lee na nĩ warakĩruta wĩra nĩ araigire mikakati mĩingĩ ya kũgeria kũrũa na ungumania ihinda rĩrĩa aragĩũkire ndũĩ nĩ wega gũkĩgweta maũndũ marĩa aragĩka arakĩamba areka audit ya miradi na contract iria ciakĩrutĩtwo project areka audit ya aruti a wĩra nigetha kweheria ghost workers areka audit ya thibitarĩ areka audit ya mabarabara areka audit ya makambuni na ũndũ ũcio wothe arageragia kũrora loopholes kana mĩanya ĩrĩa ĩngĩkorwo kuo ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩratũma mbeca cia thirikari ciũre tũracoka kũrĩa mbunge tũrakĩhĩtũkia mũswanda atĩ revenue collection thĩinĩ wa Nakuru ĩtuĩke automated ĩtuĩke digital nĩ tondũ ona andũ arĩa makĩrogotaga mbeca hihi parking kana kũrĩa thoko maũndũ ma mũthemba ũcio nĩ megũthiĩ rĩngĩ wakĩrĩha kaci mũndũ agaimwe agaikia mũhuko iria ingĩ akarega kũheana rĩthiti maũndũ ma mũthemba ũcio rĩu nĩ tuge mikakati ya gĩthirikari no tuge fairly nĩ tũrakĩarĩra tondũ no tũkiuge ndarakĩarĩra ego ikona ithuĩ tũkĩrĩ o hau fairly no tũrakĩona nĩ aragĩka ũndũ tondũ nĩ tũrakĩona ũrĩa gũgĩthiĩte koguo nĩ twĩrĩgĩrĩire maũndũ maingĩ ona nĩ tũratuire nginya ũhoro wa mĩgũnda ũhoro wa planning ona guo nĩ tũrenda ũtuĩke automated nigetha ona mũndũ nginya approve cia plans gwa gwaka ũguo maũndũ macio mothe matuĩke automated nigetha tũngĩenda ku find out nĩkĩ kĩrathi na mbere just a click na ningĩ tũnini ũndũ ũyũ wa gũkorwo mũndũ ena mũruti wa wĩra ena handũ ha gũthakĩra kũnene in terms ya ku channel resources icio na njĩra ĩngĩ. Mheshimiwa KK we ndũkĩrĩ thĩinĩ wa county government no rĩo mũtongoria thĩinĩ wa county ya Naikuru
inyuĩ we nĩ ũkenetio nĩ thirikari ĩno ya Kenya njui gũkinya ihinda rĩrĩ ĩthiĩte hakuhĩ mwaka mũgima kuma hĩndĩ ĩrĩa makĩanjĩrĩirie moire matamo ma uongozi nginyagia ihinda rĩrĩ inyuĩ nĩ mũkenetio kana we nĩ ũkenetio nĩ mĩtaratara ĩrĩa ũrona ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩno mũno ũhoro wĩgiĩ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mbeca cia mũingĩ irora? Thank you mũno. Ũhoro wa thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ wega nwambia kũheana kĩndũ gĩtagwo disclaimer. Ndutaga wĩra na kaunti ya Naikuru no ndĩ mũikari wa kaunti ya Naikuru wa kuma kũrĩa Moro. But kaingĩ tũkĩambĩrĩria Governor Lee nĩambĩrĩirie na the first step ya gwĩka audit. Na audit ya kuga andũ arĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa thirikari ya kaunti nĩa na meko an actual head count. Na thutha wa hau akiuga nĩ audit what was called the pending bills. Na gwĩciria the next step gwĩciria hau nĩho tũkũwatch keenly na nĩ hingĩhota gũcokia kĩũria kĩu with more accuracy ni after report issue show mari what actions will be taken. But I would say in terms of planning tondũ wĩra wothe wambagio na kwarĩra gĩũthi. In terms of planning is good. Now the next stage ya implementation nĩguo tũrĩa atongoria Naikuru na aikaria Naikuru tũgũkorwo twĩ more keen kũmenya. Na one of the ways ũkĩmenya kana kwena ungumania kana gũtirĩ ungumania gũkorwo gwaguo kana kwaga kwaguo is not the absence of graft. Kuga atĩ mbeca itirora ti kuga atĩ gũtirĩ na ungumania. Ungumania bado ũrĩ rĩrĩa mũingĩ ũtara receive their services. Akorwo taru okorwo nĩ thĩinĩ wa plan iria governor atwĩrire okorwo nĩ tandũ aikaria Moro augĩte nĩ revive ũhoro wa kũheana mbegũ cia pyrethrum. Koguo gũkinya mĩaka ĩyo 5 ĩgĩthira rĩ nĩ tũkwenda kuona atĩ nĩ cigana cia pyrethrum cihandĩtwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Moro. Akorwo nĩ thibitarĩ iria ciĩkuo cia Nyayo Hospital na Molo Sub County Hospital nĩ allocation cigana cia mbia ciĩkĩtwo thĩinĩ wa thibitarĩ icio. Okoni stadium ya Moro is it better than it was with the last government? Na koguo na nĩngwenda as a country twambĩrĩrie kũrora ungumania na njĩra ĩyo tondũ no ũkorwo nĩ ũreka maũndũ marĩa mangĩ mothe gũtirĩ report ciũkĩte thĩinĩ wa media atĩ kwĩ mbia ciũrĩte no na cingĩikara bengi na itirarutĩra andũ wĩra ũcio no ungumania because really mbeca icio cirogotetwo ĩrĩ magoti ma andũ kwakisha atĩ wathi thibitarĩ no wakora ndawa wathi thibitarĩ no wakora ndagĩtarĩ wenda gũthiĩ ECD ya kwĩnawe no wamĩkora no wakora mwarimũ kũu wenda okorwo nĩ services cia agricultural officers wenda services cirĩ kuo na planning good implementation we are watching. How no tugetie no implementation naho bwana Mututho na tuge we no wambire na we waheana disclaimer wauga we interested party thĩinĩ wa utongoria wa county koguo maũndũ marĩa kuga no nginya makorwo he mwena ũrĩa merekeirie no in all fairness tondũ wa mwegocirwo ta wa mũru in all fairness we ukirora nĩ ukuona thirikari ya county ĩno ĩrutĩte wĩra mwega otoguo mheshimiwa KK aria ngumorete very keenly nagamuthikiriria tondu aria ta mutongoria wishuria munene ũkũhota gwĩka nĩ kuiya mathaa ma mũndũ ũkwandĩkĩte wĩra andu mwaka wishuria munene ũngĩka nĩ kũhingĩra mbia ciothe bengi mĩaka 5 andu rutire wĩra ucio nĩ ungumania naguo ũguo mheshimiwa gweta maũndũ mandirona moru Naikuru so far nĩ macio no in terms of decency Governor Lee ni mundu decent ni mundu utakoragwo na ho ici vituko na sarakazi nyingi ndakoragwo nacio which is good for investment no korwo no etikire kuhuthira wabici yake ira iharia ona korwo no tijeru ona kwa giteke huida kiendaga muno agure giake aikaraga hau wabici-inĩ yake nĩgetha wakorwo nĩ kwenda gũthiĩ kũmuona rĩ ũgathiĩ ũkamuona ho ndagatũtware Milimani ndagatware section 58 wabici ĩrĩa yake official haria na ere maofisa make mothe ona mutaguo mutie kuoneka barabara muoneke kuria mufatie kwa mekuruta wira no otoguo utaru planning yake ni njega boresha barabara no implementation ya boresha barabara ifatie gukorwo all inclusive okay policy ore policy njega muno okay athia kore ete heshimiwa aitu whether mamusapota kama tamusupport doesn't matter national Mariana breakfast now. America huana ate what is the status? Tugithia ate horo wira-ini uyu. Acoke okeru andu ake MCAs maikarere. Ja
kamukuji mashire mashirare bana mbere uka kuri ithwiragia nigetha maki advertise na macoke meke ati ni kwirwa atiriri kuria moro ri kwa KK barabara iria ikwena bata muno ri nino na gwenda iko ne twethondekagwo guku ndunduri ri ni kwirwo barabara na bata nino koguo maundu ti moru Naikuru ti moru uguo murona no muririkane Naikuru thina witu ra munene na ti governor ti ugumania kana atia ni ati Eldoret ikoretwo kihura Naikuru very wrong time na ti undu wa miaka 5 ti undu wa miaka 10 ti undu wa miaka 15 a very wrong time na ara tondu mena policy ya overshadow Naikuru na mena airport na nimotete wika investment nene andu wa Naikuru tubatie ko focus not on the governor to focus na tukata guthondeka to invest ko gwito Naikuru are meruraya na andu auka gucera guko nigetha Naikuru icokie riri uria aturaga tene tigithumo daiga specifically competitor witu ni kuria gwitagwo Eldoret number 2 ni Mombasa no in Naivasha ikoretwo number 2 in the country domestic tourism number 2 na uturahorirwo iguthainaga muno kwa tuika ati rate citu ni roa gukira cia Naivasha cia allowance cia Mombasa na tondu minister wa tourism mheshimiwa KK mukoragwo nake kuria na oversight committee ni ngwenda athia declare interest ku downgrade Naivasha ya political kana ya technical toro ikoro ntohotete ku achieve twi Naivasha na newe thiini wa Nakuru number 2 in the country as a destination number 2 in domestic tourism and as a destination number 2 in confluencing tushito Nairobi tushito Mombasa riu twatuika downgraded niki na barara ni tuimete kuria gicwani koguo ri thina witu wa Naikuru ti domestically brewed ni undu wa competition ya city ya Eldoret na kuria gwetagwo Mombasa gicwaini muroneri agikorwo hihi ni ukwenda gukorwo ukiuria umothe ti kuhota gukorwo tukioya thimu no ungithie Facebook uthie @Kameme TV Kenya hari uguo Facebook ni uguo nate twi live thiini wa Facebook no ngiuria giaku hau nikio nyitete thimu ino haha ni gukorwo ngithoma kiuria kiria giothe ugukorwo wina kio kuguo thie hari uguo Facebook wandike kiuria giaku kiuria giaku ni gukorwo ngikureria rucini ruru CIDP ni yahetukira na CIDP ino ni yarereirie muno maundu megie infrastructure ni yageire muno maundu megie mai tondu thiini wa Naikuru mai ni makoragwo makirehe thina muno na no he undu ungi naguo gwenda tuingirie thiini wa ndereti ino tondu ni undu ukoretwo affected bururi mugima na ni uhoro wigie njamba njithi thiini wa Naikuru ri tugukuria njamba njithi na njira iriku nigetha tutigirire ati andu mena mawira na to thiini wa county government ni all round mundu wothe mwithi wi thiini wa county ya Naikuru akorwo akigua ena kaundu areka ri undu ucio tugukuria na njira iriku twanjiririe na MCA thiini wa county integrated development plan yes ire raraunchirwo ni county government ya Nakuru tongoretio ni ri ni irekireire muno uhoro wa girigaca na girigaca gwiciria is a project thirikari ya county government irakienda gukorwo ikicenjia muno tondu Nakuru county no tuge is an agricultural area tondu Nakuru county yothe ni tekirima muno na irekirira muno uhoro wa girigaca kari uhoro wa pyrethrum uhoro wa macadamia na uhoro wa avocado isi hash na fishing na maundu ma muthemba ucio number 2 ni irekiriire uhoro wa mai muno na mai ona mo marathi magate one domestic use and also for agricultural use magutumira uhoro wa mucii na uhoro wa urimi igacoke gekirira uhoro wa infrastructure ati thiini wa maundu maria mangi support kukura economy mangi support kabiashara gaku kanini waiga irekirira uhoro ucio na uhoro wa youth ni ukoretwo wi kikwazo kinene na undu ucio no uragithii wendere utwikite address ona gutwika ndunaumira wega ni meciria-ini makwa ndunaumira wega muno thiini wa CIDP ndunaumira wega thiini wa CIDP
but tondu tukiri na ministry ya gender youth and something like that gender sports iho na ni rarora ndeto yo muno ta for example ni tukoretwo twina programs cia go support youth in terms of facilitation wale me kuheo mivira magakioro uhoro wa go harness talents uhoro wa kindu itonete ni job creation na I think undu ucio no gugithio kiaragio tondu turari uhoro wa CIDP dionete uhoro wa job creation no ni kuri no undu ucio wati korongirigacha no yuke mundu ahande avocado uri okiacokia thia gure tugombe uri okiacokia hingure kabiacara kanini uri digital centers kundu IT gukorwo icio ciekuo but we are here to see how we will achieve uria tuku achieve ndeto we Mheshimiwa tuku achieve maundu macio ate akajuge wa mbere in terms of legislation kana mawatho maria mekuo ma go support job creation thini wa youth mekuo na thaina last parliament maitukirie kipengele kia sheria kikiuga 30% of all contracts cia thirikari ciagirwo go to the youth but I must say juge data mo youth na data mo bunge wa thirikari at here the government has failed niki na tuferite ni undu wa kindu kimwe tureta pending bills pending bills to do and this is across all counties and across all ministries and across all parastatals urakora mundu arutire wira county arutire wira parastatal arutire wira thirikari 2014 2015 ukiwa pending bills ni mundu arutite wira na ndari arariho yes okay mundu arutire wira 2014 2015 agithia agiruta wira for contract fulani this ni 2018 ndari ariho mundu yeko ni mundu emoyuthiri ni kuga besha icio ahuthira nacio kuruta wira ri most likely it was alone by the time urathi kuriha mundu ucio ni atahirwo what we can financing ya these LPOs ni tondu ona fegi ni mamenyete makamenya our government is taking too long to pay na koko kinya banks magakorwo matire willing go finance those LPOs and LSOs to our people na koguo andu are marasafa the most ni the youth na dwita thirikari no nginya to decide tuge okorwo ni pending bills hakorwo na policy na to policy to do in fact policy is there to do at the end of every financial year mwaheo beca cia the following financial year PFM makterauga mwaguru kuria kwanja all the certified works ya the previous year mawira maria mothe mararutitwo na maga certify ati ni marikite ma mwaka ucio rathirire maguru korwo marihitwo mutanambirie new projects no undu uyu ndufuatagwo it's not done na as a result andu aria marasafa the most jokere ni andu ethi na to andu ethi bado tondu kuri na also this growing business people mundu akorwo ti mwithi no rure akorwo warakora mundu na biro ya million 50 million ngana nimwe kwa account you know how do you survive kana andu ethi marakorio ni gweterera ndogikora ni gweterera no juge data as a member of parliament wa moro ni indicate a deliberate effort ya kugia na mifango ikuria kwa kishati ayuthi aiton magawera na one of the programs tunayo and God willing to go launch the new year ne ko bring together youth to be guthondeka irato na uniform in the constituency to koro demand ya our school uniform and our shoes eremitagwo ni kiganda kire koroke owned and operated by the young people na yugyo nani gira gukorwo kugate uria to create jobs kuria youth no horo wa sports alone that is not everything ni jaga as a recreational no ni to gufatara kudumo kumenya sports ici cito thini wa county ya Naikuru and thini wa constituency yakwa ya Morori ni atia igi scout mundu ucio the best footballer mundu ucio the best volleyball mundu ucio mutengeri niguo kipaji kiwe na kiori ikoni ya gugiteithia kwikuria we na gukorwo ni areheirio thini wa metha no ucio toguo nduria andu ethi magirwo magika Mheshimiwa Mututho wari chairman wa kamiti ya Ngirigaca nima warora youth ituri na to thini wa Naikuru ona thini wa bururi wothe ri tukuhuthira atia tondu gwiciria ithu andu ethi ni twaregire kurima
tuku encourage atia na kuringana na uria kurathie na wona nginya big four agenda ya mutongoria wa bururi ukona ati food security thini wa big four agenda tuku encourage atia andu ethi ndathikiriria ecimi wa eri ni kuigua o mundu athie ni aragweta ngirigaca handu urimi handu tuku encourage atia ayuthi macoke migunda-ini makarime nigetha methondekere mawira. Mbere biũ gucokeria ngatho na njuge uria tura approach ngirigaca tura approach na njira njuru muno gutiri ndukanagerie guthi kuhanda na gitunguru utai na market wambe utarishe thoko market whether ni macadamia kana pyrethrum kana niki uguarantee market tondu agriculture fatie go control ni kindu gitagwo forward market ukamenyaga atiriri ndakuria mbembe ri ngaenderia board ndakuria paretore ngaenderia board ndakuria thukuma ri ngacitwara haria thoko ria kiria na this is probably the event iko foro na irumanire wega riu atukitwire andu tumahande waru mayurie na Naikuru ri kana marute iria ri na tuthondekete structure ya marketing ri ni guthukia andu makiria ugutuma moe loan utume mathie garama nene muno macoka makwame indo icio ni uronire undu wina undu muru muno na kuria Laikipia na nguhuki mheshimiwa akijuri ni aspiaga time guthikiria maundu maya tondu we waziri witu wa kilimo national urona nyanya igiteo kuria Laikipia kuni kwa ikiheo ng'ombe no hindi yo ri turaria ri Naikuru Nairobi kwa ina shortage ya tomatoes andu ari na ucio wari horo muru muno when you wega Nyandarua for a long time andu moete Nyandarua tari kuria gwa soko mjinga twari horo ama twari Cararuku ati andu acio Nyandarua no makameterwo moke magena grat ni makuria mboga nyingi waru nyingi na thogora wagwa nigetha andu macoke mathie broker ithikagira irio kuria agikoni kwenda guteithia youth very few ukana bankable marketing strategy ati no thie kwi bengi ne hwane mheshimiwa keke akiaria ri ni agweta kindu kimwe ni ngwire na jarie honest na frankly ndorete kamera yaku hari ngwire guku ndirathondeka andu ara metaga wa munyota na last year andu ajohi last year ndirathondekire andu 1,000 full 1,000 wa uti mundu githini Afrika thondekete andu uguo no andu acio ri makome na cover ya NHIF heka package mahago ka 60 kare mafati kurihirwo ni NHIF andu acio the rehab getagwo rehab yes like ngoma kiengwire out of andu 1,000 thini wa mwaka umwe 13 months NHIF ihita andu 200 andu 800 retiarihe no police yugite no makamari ho within 21 days assume taru goro giri mundu wa youth ona ko ndire youth ri ndina bengi na andu ari angi angiko ni gweterera payment ya 1 year then you be auctioned automatically no gisho korwe na kwataru go kwishi pending bills ri pending bills dashura na two angles first of all it is criminal gura kuri ha mundu biashara kana ni wahirwe rupiu tondu ire confirm iugaga ati biashara ikuo na mwanake ucio athia ruta biashara yake ubatie kumuriha within less than 30 days kuringana na contract yanyu nake pending bills sigiuka tondu agikorwo in the first instance when we rorete biashara kuna njira njega ire ignacio pending bills tire shana ikuru guku tire go pending bills ire cibatie guthio icekwo wega mheshimiwa toni denju na ndena wira wa kuigana ati hindi no nigetha kanjo itige enengere thikari ya county government ri mathire mothere marihirwo pending bill cimucoka gutwira horo wa ciringi bilioni 2 bilioni nyari kwenda ithuthurio cio neke cimire naku tondu already ri andu ni mendirie migunda yao county government igika trade off na andu ta NHIF acio na andu ari angi na mbia ciothe ikirihwo ici ngina cio riu turariha iciatuika ni kurihwo 1.2 bilioni ri ciokeire ku budget yariho hindi yo mbia icio ciathire ku ndacibatie kuriha indo icio maundu macio ni maundu very painful na gutihe tungiteithia the youth agikorwo NLPO na kwa LPO akorwo wathiginite muno egutura internet-ini eguthia kombe haha eke ate ucoke ningi umutunye mbia ciake umuigire
ona kafaida karia angionire koyo ni bengi koguo le policy area tufatie kuigwa number 1 thini wa development plan itu ya Naikuru ni ati mundu wa supply ni akuriho wiki ini yo nigetha bengi i respond immediately nigetha mwana kwera wa etio stationary etio rimwe mo ya stationary agatengera oe ena mwihoko ni mate ni akariho no agikorwo wikata mututho wikare mwaka mugimari na ni cabinet ya NHIF ri na atire gitumi na agikorwo na audit kwere it should be solved no kumairiria mamagiriria kwa ni ugumania tondu wari urenda riri kuraga mundu uria murimi urenda kurima taru ugugirora taru mundu yarie ringi horo wakwa no itekiria tafadhali ri tone jigwa ruo ni by the way ni ono ogithondekwa kwa ndingi ku detain mundu diana thire tondu ni njui complication ikoragwo ciekuo uthii kuruta Nairobi hospital ri kuruta Aga Khan kuruta kuria kungiri ire itari cia thirikari ri irihagwo instantly watuma invoice kiroko ri kwa ini ukariho no kuria kuri cia ndwairu na cia thirikari taru annex na cia mututho na iria ingi icio ndungi matingiriho wetera mwaka mugimo ucio etagwo ugumania by any chance ucio ni ugumania kinyua wa irato ni thengi muno ndu aguthi na mbere na kwirorera Kameme TV online hari uguo Facebook na ndenda kuria kiuria giaku na ngwenda gukiuria MCA kinyua wa irato akoria atiriri MCA geithe kai icio ni njega huka matingicaririo thoko yao ni thengi muno ngiratu amwita ngiratu etagwo kinyua wa irato icio ahuka ni koretwo icio koretwo hanite te ginainia hanini na no njokerie ngatho mundu gwitwo Kinuthia wa Mbugua ni ageretie kurehe order tugi uguo thiini wa town tondu otoria ngwaritie kahinda kangi best practices hooking ni wira mwega na ni wira ungihe yuthi na mutumia na thuri beca tondu o mundu ni okiraga rucini atanyite hwaini ni gwake ni gukununga gitunguru na icio ya hooking ni icio igikoretwo ikiri rituheire thirikari nyingi thirikari ya Nairobi thirikari ya Naikuru kuria Eldoret ni uraririkana mundu gwitwo Governor Madagol ni araingatire andu gikuyu gitu nikio kirari ku nikio kirauka ona Nairobi wathie nikio kirauka ona Mombasa na kuria kungi no kumakora na no nyende undu ucio woyo as a national importance kugie na framework njega ya assist ya guteithiriria hooking nigethe tuo tari wira modernized hooking wira wa 21st century ti uria wa tene mundu akaumira na tunyamu twiri agakiurura tondu ukara murango-ini wa mundu duka-ini na no arakiendio indo icio arakiendia uria ungi akaiga tumabuku koguo andu acio othe gutiri mundu wagiirwo kumenwo na gutiri mundu wagiirwo kuhuru no thirikari niyo yagirirwo nayo ni problem national it is tutingiuga ni problem county ya Naikuru tutingiuga ni problem county ya Nairobi ni problem koguo ni policy yagirirwo guthondeka all leaders moke hamwe na niyoete ihinda inene muno tondu problem iyo twana kinimigwa nigetha maheo designated kundu kwiritwo atiriri haria ni hahuka na nigetha na kuria guothe gukiritwo buroti twari twa public utility ri magakiigwo kuu na gwagithie na mbere uguo niguo ingienda kuga for now no turathi na mbere ndĩrenda gũthiĩ ngĩũragia ciũria iria tũrorio Facebook tondu ni turenda gukorwo tukinyitanĩra nake mũroreri wa Kameme Elijah Njoroge nake ni oritie kiuria haha nake akauga atiriri good and well articulated issues Honorable Kuria Kimani swali langu kwako KK what deliberate plans do you have to safeguard the future of the many Molo youth who do not qualify to join universities and colleges mutaratara waku wa gutigirira ati andu aria matarahota gukorwo magithie thiini wa ma university na ma college ri mutaratara waku hana ati gutigirira ati andu acio ni mateithika thengio wa mbere thengio muno ndu wakiuria ki bwana Njoroge na njoke na kuga atiriri education system area tukoretwo nayo ugathi primary school miaka 8 ukamishwo kana ugathimwo uge waku na igeranio 5 kuringana na uria gwika ugathi secondary ugathi miaka ingina ugeka around 12 papers na igakorwo ni irathima uge waku na marathima 12 so kire githia na mbere warikia ri
Andũ arĩa mena C+ and above, future yao rĩ, kana mũtũrĩre wao rĩ, path already nĩ barabara yao nĩ thondeke. C+ and above ũthiĩ university. Mũndũ ũkũgĩa C- na C rĩ, path yao rĩ, athiĩ eke P1, athiĩ KMTC, athiĩ tertiary college. No hena andũ arĩa magĩa between C- and D-. Mũndũ wĩna D tikuga nĩ mũkĩgu. Kũrĩ na andũ, mũndũ ũcio no ũthiĩ mũnengere rada and they make the best furniture. Mũndũ ũcio no mũke kothi ya plumbing, no mũhe kothi ya tailoring kana kitchen, do very well. Mĩbango ĩrĩa ndĩnaguo thĩinĩ wa my constituency kwambĩrĩria mweri wa September nĩ nguoya at least 50 per ward na tũma-enroll thĩinĩ wa college, tertiary college, na tũmarĩhĩre the entire course. Tuge okorwo we interest yaku nĩ dressmaking, ũka tũgũthomithie gũtuma nguo. We interest yaku nĩ catering, ũka tũgũthomithie ũhoro wa gũthondeka keki. Tondũ twĩna thĩna mũno as a country. Mwaka ũcio ũrathirire tũrarĩ na 650,000 graduates. Andũ arĩa marathire mareka nyamũ ta bachelors marĩ 5,650. Andũ arĩa maragraduate kuma gwĩ polytechnic na tertiary college marĩ 150,000. Ũragiria graduate rĩ magĩrĩirwo gũkorwo me managers. Wĩna managers 6,000 a kũmanage aya tutaga technical people andũ 1,000. Does it make sense? That makes sense. Na tarũ kĩrora thirikari wegarĩre marauga nĩ gũthondeka standard gauge railway. Magerigie gwetha qualified welding people. Andũ a gũcinĩrĩra. They couldn't get them. Kenya Pipeline mageragia gwetha andũ mekĩte plumbing. Matirĩ kuo. Na jokera ndeta mũmbunge wa Moro kuma September twina intake ya at least 50 students per ward. Arĩa tũkwenroll for the entire program. Na kothi na ũndũ ũrĩkagwo every year. Nĩguo thutha wa mĩaka 5 tũkorwo twina around 5,000 andũ 5,000 twatũma thĩinĩ wa market mena kĩrutaga technical skills. Tondũ ũhoro wa mũndũ gũka kwĩhoya wĩra akwĩra ndahoya wĩra mheshimiwa wĩra wake o wothe ũrĩa nĩ kuga atĩa. Na tũrauga reke tũgĩe na mũndũ ũngĩ niĩ ndĩ ndereba, niĩ ndĩ fundi wa iratũ, niĩ ndĩ fundi wa nguo, niĩ ndĩ fundi wa thitima, njethera wĩra wa fundi wa thitima. No ndũngĩtuĩka atĩ wĩra waku nĩ wakũruta wĩra wothe. Na bado ona kĩrengo gĩkĩ kĩa ayage a secondary school thĩinĩ wa county I ranked the highest na award ya bursaries. Tũraheanire a total of 21 million shillings cia bursaries kũrĩ arĩa a day school, a boarding school, a tertiary, a university na polytechnic. Na thĩinĩ wacio harĩ tarĩ arĩa magĩrĩirwo kuo nĩ wings of light. Tondũ Equity Bank mwaka ũyũ matinahota gũkorwo na as much funding ta marĩ mwaka ũcio ũngĩ. Na harĩ 121 students arĩa mekĩrĩte na qualify gũthiĩ national schools moe nĩ program ũyũ. Bengi yahotire kuya only 4 from my constituency. Na no njende kuga atĩ acio angĩ othe 115 ndĩramoira ndĩramatwara national schools na nĩngũmarĩra for the entire 5 years. Tondũ no nginya tũngĩtĩkia aya methi na bado na mwana ũcio mwĩkũigĩre mwana mũgĩ ndagamũthambia. Na he bata njuge ndĩta mũmbunge wa Moro atĩ nĩ hakikishĩte ona thaa ici atĩ mwana ũcio mũgĩ nĩagĩte na mũthambia. Mũndũ wa A, B, C, university. Tũgũteithia kũrĩha. Wĩhe ũkũngĩ tũgũtware polytechnic kana tertiary ũgĩe na skills ũrutĩre wĩra waku na moko maku. Ithuothe to nginya tũgĩe degree. Sami wa Samtech akauga geithia atongorio acio sana nĩ thengiũ mũno Sami wa Samtech nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV online. Nake mũndũ gwĩtwo Kamau wa mahinda akauga hau mheshimiwa nĩ aria wega bata mũnene wa mũrĩmi nĩ ready market ya indo cia mũgũnda. Nake haha Charles W Jogu nake akauga wow talking a lot of sense Mr. Mututho. Tũrathi na mbere na gũthoma message ici. Ne Dorcas Shikoa kamite nake akauga nĩ ndoka mũkinyĩtie ku karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra. John Jones nake nĩ andĩkĩte message nake orĩtie o kĩũria kĩu kĩa mbeũ njĩthĩ na hau nĩho ndĩrenda tũke tondũ mheshimiwa county ya Naikuru rĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa marehaga mbeca thĩinĩ wa county ya Naikuru nĩ tourism. Kana gukorwo mukiamukira ageni thiini wa county ino no no auga ati mutindikitwo muno ni county ya Eldoret na Uasin Gishu na mugatindikwo muno ni county ya Mombasa. Jabaji tondu
Riu ithuĩ tũgĩciria ũhoro wa mũndũ gũtuĩka mũndũ kũingĩra thĩinĩ wa tourism rĩ wĩciragia ũhoro ũrĩa mũndũ angĩhota gwaka mũkawa wa Oleken no niĩ ona tũngĩrwo rũciũ tũthiĩ twake mũkawa rĩ ũndũ ũcio gũtirĩ ndũngĩhotekeka nĩ maũndũ marĩkũ andũ ethĩ mangĩhota andũ ethĩ arĩa me thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru mangĩhota gũkorwo makĩingĩria thĩinĩ wamo thĩinĩ wa tourism industry na makorwo magĩthondeka indo na makorwo makĩethera mawĩra kwĩ maũndũ maingĩ mangĩka Therefore, juge ta kwa muhiano twari ũhoro wa hawkers, the hawker question. Weekend ino ndirare Liver Road, Ruthuri, Dubois Street, Kinya kuria Kianda. Nĩ thirũka na magũrũ kuona andũ maikarĩte atĩ. Na show ĩrĩa ndĩronire kũu nĩ show njũru mũno. Ndikwari ũhoro wa andũ magĩtheca ndawa tondũ andũ nĩ mwena ndĩraria icio. Openly. No nĩ ndĩronire desperate youth. Tari ũhoro wa Nairobi rĩu kũrĩa ndĩrarĩ. Nĩ ndaigĩte na no nyende kwĩra governor murata wakwa is dentary athikiririe for once like his senior etikire tuoye Kenyatta Avenue ri kwambĩrĩria thaa 1 kinya 2 am ikirwo matawa electronic matekũrĩa thitima mũno. That's just 20 million shillings project. Hawkers all the mafago in a very systematic way to reduce crime. Gũcoka kũrĩa tũrĩ maino kama thie Captain Bwari arĩa macoka mathiĩ na kũrĩa Mwarikiri na kũrĩa kwĩmenda gũthiĩ rĩ kwa roda rĩ gwĩkĩrwo thitima tondũ niĩ thiĩte thĩ no nĩ thiũrũkĩte mabũrũri kĩndũ 89 amwe thiĩte ta Israel maita side 12 nĩ thiũrũkĩte na gũtikũrwo tarĩ hawkers na hawkers rĩ to mwaka akĩrwo complex ũngĩstructure wega uge atĩrĩ andũ arĩa mendagia tũrendio rĩ me haha arĩa mendagia gĩkĩ rĩ me haha arĩa mendagia nyanya rĩ me haha tondũ na London kũrĩa gwa Queen wa Raya South London ũngĩthiĩ kuo nĩ kwĩkaine mũthenya wa kiumia kuma rũcinĩ kinya midnight South London street ciothe ikoragwo ciũrĩte hawkers kũrĩa South London. Ũngĩthiĩ kũrĩa Singapore kũrĩa kũganagwo Singapore kinya andũ cio hawkers supply atumia supply military nĩ kũrĩa military uniform kũrĩ hawkers andũ acio anyinyi tondũ mbere biũ kũrĩa profit nĩ controlled ndũngĩtie overcharge kĩndũ for more than 5%. Ũcoke ningĩ no mwaka meet certain qualities. Koguo rĩ andũ aya ethĩ othe no mone mawĩra tondũ bũrũri nĩ wagĩa na thayũ Naikuru nĩ yagĩa na thayũ and there is life. People like people. People love people. Nĩkĩo nĩ mathiaga kũu ta Caribbean na kũrĩa kũngĩ guothe na tourism. Not necessarily atĩ gũthiĩ kuona beaches. Andũ people feel good. Macemanĩtie na andũ akenu ta andũ a Naikuru. Koguo tũngĩũka tũthondeke ĩyo hawkers question. Mũndũ ready akanyamwa gũtiga move around aimlessly. Andũ matuĩke structured. Na governor ino hata gwĩka ũguo gũtirĩ cioro no arehe mobile na andũ acio maikare hau wakinya thaa 8 rĩ ukahingwo ugathambio kũrĩa Gĩthũrai rĩ by the way rĩ thoko ya nyanya rĩ arĩa mathiaga kuo rĩ ũngĩthiĩ kuo indo icio irehagwo utuko na gwĩkinya thinacara ũkorwo gũthambio tondũ ũngĩciara kũrĩa na thoko hwaĩ kũrĩa nja ya matuka. Tucoke tũke twĩcirie ũhoro wa rĩki Nakuru twĩre governor tũtiĩ kwaria ũhoro wa budget nene but every weekend wĩtĩkĩre ũkarĩhĩra andũ a Naikuru tũtirĩgo mathiĩ free kũrĩa national park maingĩra kuo rĩ mekũingĩra in a systematic way mategũthũkia park marĩa andũ aingĩ tondũ nĩ free governor nĩ arĩhire nao youth rĩ mũndũ ũrendia tũmandathi twake rĩ nĩona handũ ha kwendia tũmandathi twake kwendia maĩ that is creating employment that's constructive. Ĩrĩa ĩngĩ nayo njĩra mangĩteithio nayo rĩ na ngĩaria ũguo nĩ njiguaga ruo mũno tondũ nĩ thiĩte kũndũ gĩtagwo Israel na mheshimiwa KK no nyende ũthiĩ kuo wone andũ arĩa me billionaires na nĩ arutwo nĩ andũ 13,000 billionaires nĩ arutwo rĩu tiga aya megũkũ nja arĩa millionaires nĩ 30,000 nĩ bũrũri wa andũ 8.3 million tondũ thirikari ya kũrĩa nĩ positive gũkũ rĩrĩa tũrathiĩ gũtunya andũ mbia ciao mũndũ wa supply tũindo twake ta ũndĩ njĩgĩta kuonana gũkũ kaunti ĩmwe mũirĩtu hakuhĩ kwĩita tondũ a supply indo cia 1.2 million ciathiĩ kĩndũ 18 months na ndararĩhwo na rĩu everything they had kinya mũciĩ kwao na kĩgĩothe nĩ ũndũ wa mbia ta icio arĩ
idea ciao nĩ bankable marĩhagwo instantly koguo rĩ tũngĩa na discipline na attitude njega tũge kuona youth tarĩ voting machine tũmone tarĩ andũ mangĩkũra tũthiĩ kũruta ta Nyandarua mũthiĩ kũruta Nyandarua thoko ta ici ũguo ciahingũrĩtwo nĩ mĩona harĩa njĩra-inĩ highway-inĩ na kũringĩ ciĩkuo inya-rĩ thoko icio manengere youth tafadhali na moke ma-structure market yao na njĩra njega mateithĩrĩrio in either term tondũ nĩ andũ very fast the youth Angĩkorwo nĩ arĩa mendaga kũina ndaci-rĩ mateithĩrĩrio maine ndaci na njĩra njega arĩa mendaga kũhũra mũbira-rĩ meteithĩrĩrio KK mathondeke stadium mateithĩrĩrie gũ-campaign nĩgetha stadium ithondekwo cia Moro tondũ na hĩndĩ ĩrĩa ana KK mataciarĩtwo tondũ twakĩrĩ kuo-rĩ Moro ĩyo-rĩ kwarĩ kĩndũ gĩtagwo mbugi harĩa kĩrabu gĩa Kanjũ anake othe macemanagia hau thaa 8 na gũtiarĩ na crime tondũ andũ acio nĩ mahatuĩka entertained ndĩrona ũkĩenda kũheana rejoinder mheshimiwa njuge ũhoro wa hawking tũkwaria ũhoro wa thirikari mũno but we wĩikarĩte kũrĩa wĩikarĩte o harĩa ũrĩ rĩ rĩrĩa wathiĩ kũgũrĩra hũka kĩndũ kana trader wa thĩ kĩndũ rĩ ũgũra mbia cigana rĩrĩa wacemania na mũndũ ũcio street akwenderia kĩratũ akwĩra nĩ 500 wenda kũgũra kĩratũ kĩu ciringi 100 and yet rĩrĩa wathiĩ supermarket wathiĩ Naivas kana wathiĩ Nakumatt kana kũrĩa kũngĩ you don't bargain okorwo nĩ 500 ũkũmenya ciringi 500 na ũhoro wa thirikari rĩ no tio essence ya hawking atĩ indo iria ũigĩte haha na indo iria tũngĩkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wacio nĩ bargainable the issue of hawking in the real term nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndakũrehera harĩa ũrĩ that is how it should be ndũnathiĩ nduka-inĩ ndakũrehera harĩa ũrĩ na tũkĩaragia ũhoro wa thirikari rĩ thirikari nĩ tũkwenda tũcenjie the way we are doing things gukorwo ati our business environment is not predictable ati uruti witu wa biashara ndũngĩkorwo wĩ certain ati ũmũthĩ nĩ tũratema mĩtĩ rũciũ tiratema mĩtĩ na tarĩu ũcio nĩ ũndũ affectete ũhoro wa uruti wa wĩra mũno thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Moro na thĩinĩ wa especially ward ya Elbagon tũgokĩra thirikari ta mũthenya ũmwe tũkoga kuma rũciũ gũtirĩ gũtema mĩtĩ harĩ na andũ aingĩ ma-investete kũrĩ ayuthi aitũ matũraga mathiaga wĩra ũcio mĩtĩ-inĩ magũcoka mathiĩ kũ so even as a government we should be serious rĩkia uge atĩrĩrĩ hĩndĩ yakwa hingwo rĩ nacio ngari cia JK nĩ irakua mĩtitũ rugari cia JK nĩ cirathiĩ na hĩndĩ ĩyo muone akwĩra karũni gake kwa bengi it can't work our so miras arĩa angĩ mũndũ athire akĩoya rũni rwake gũtirĩ cukari we nĩ iyĩte gũtirĩ mbeca aiyĩte was doing genuine business arerwo hinge biacara kana rai no ile mũtitũ wothe tarĩ we warĩ wake ũndũ ũcio wa mũtitũ nĩ ũrehete warĩ mwarĩ mũno thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru Bwana Macebo it is true thĩinĩ wa ndũndũri ndina na kĩingĩ mũno mararokaga mũtitũ makaheo mawĩra hihi marĩa megũkĩoneka tondũ andũ arĩa makĩrĩ license ti gũtema mĩtĩ makĩrĩ kuo na acio nĩ anake arĩa marakĩrutaga wĩra rĩngĩ gũgĩteithania gũtema mĩtitũ gũkiria gũkua no gũbokera na thĩinĩ wa ndũndũri kana thĩinĩ wa Nakuru kũrarĩ na sawmills aingĩ na mekuo na niĩ ndĩ na arata mahingĩte sawmill ukona nĩ yahingwo nĩ acokio mĩrango na mũndũ ũcio nĩ tũbeca akuĩte rũni nĩ kaburoti gake anyitĩte akĩendia kana nĩ kũnyitana manyitanĩte marĩ andũ erĩ atatũ na mũno youth nĩo maratuĩka affected tondũ mũthuri wake rĩmĩte rĩ hihi akĩrĩ na backup ya capital na akĩrĩ na tũindo tũingaingĩ no nĩ ũrona mwanake akĩrisha thĩinĩ wa arrangement ĩyo ya unemployed yani ndũramenya rũciũ police ĩgakorwo hana atĩa koguo ũraikara ũmakĩte ũtagathia ũrĩa gaikaraga mũtitũ gatoĩ kana cimba nĩ gũkiumĩrĩra karĩe ndũrĩ ũndũ ũngiuga ota ũguo mũtitũ arauga atĩ bankable idea ũngĩtwara bengi na bengi ĩthikĩrĩrie ũguo yuge this is great I can trust you for the next 5 years mĩaka 5 ĩroka rĩ idea yaku ndĩna manayo no rĩu ũrathiĩ nginya kũrĩa yuthi mathiĩ ũkerwo idea yaku nĩ njega no rũciũ tũtiũĩ gũgakorwo ndũrĩ na mũgũnda tũngĩnyitĩrĩra we ũgatiganwo nawe ũguo kekuongerera kĩũria tondũ ndĩrona nĩ ũrenda kuga ũndũ mũcimu na he kĩũria gĩaku ndona reke ngũthomere David thĩinĩ wa Kameme TV
@Kameme TV Kenya. Facebook nĩ cio ndĩrathoma twĩ live thĩinĩ wa Kameme TV Kenya harĩa Facebook na nĩho tũrahota gũkorwo tũkĩoya ciũria ciaku ciothe tondũ tũtingĩhota gũkorwo tũkĩoya thimũ mũthenya wa ũmũthĩ. David yakoria atĩrĩrĩ, Jambo Kameme TV, swali langu ni kwa KK, serikali iko na mpango gani kuhusu Elbagon Salga Road, when will it be tarmacked? Na tulioro hau ule ukoria atĩrĩrĩ Mheshimiwa Liz Nancy akoria, to Honorable Kuria Kimani, tunaomba kujengewa hospitali pale Mukinyai Center sababu huwa tunasumbuka sana. Rĩu ongerera hau. Thank you. Na nyambie kuga ore kuga mbere horo wa policy. 2 weeks ago there is Singapore. Na twacemanirie na investors. Now those investors maraturi on the face that Kenya ni bũrũri mwega muno wa guka ku invest. But marawire we have tuna maũndũ merĩ. One, unpredictable loss. Atĩ rũciũ tũtiũĩ nĩkĩ gĩgakorwo kĩ legal and what is not. Ũndũ ũngĩ, our tax laws. Tarĩu ndageria gũbinga mũno the amendments cia tũraragia ũhoro wa cia taxes. Tondũ tax fulani a rate yari the previous year was zero rated. Mwaka ũyũ tukauga ni tax exempt. The next financial year ni zero rated. Kuri mundu uri uroka gwika biashara ri arenda ku produce kĩndũ na ciringi 10 ende ciringi 15 na arecirio wecenjia tax hanini uguo na zaida andũ acio marathiĩ gwĩka maũndũ macio Tanzania na magathiĩ gwĩka maũndũ macio Ethiopia. Ũhoro wa David nĩ ũhoro wa barabara icio. Nĩ nyandĩkĩte marũa kũrĩ the CS wa barabara na he barabara ithatũ requestete cituĩke tarmacked. Barabara ya mbere nĩ ya kuma Mariashoni gũka Elbagon, tondũ barabara ĩyo ĩrekĩragwo rami ĩgakinya Mariashoni ĩgathiĩ Njoreka gũkinya Elbagon, na nĩtetwo assurance that barabara ĩyo nĩ kwa extension nĩ gwĩkĩrwo rami. Ewe ĩngĩ nĩ ya kuma Turi gũthiĩ Chandera kumĩra Mũcorwi, na barabara ĩyo ya gatatũ nĩ kuma Elbagon kũhĩtũkĩra Elbagon farm kumĩra Saliga. But no wega to understand the policy ya thirikari. Ni data legislature kana demo bunge wanyu, they your representative. Koguo niĩ nĩ gũtwara plan yakwa kuri thirikari kuri executive. Gathigera CS atĩrĩrĩ, niĩ barabara iria ndĩrenda gwakwa ni A B C D, no iria hotete ku budget tani through Kera data patron wa Kera. Tũrũ barabara ya kuma Elbagon gwĩtũkĩra Ndimũ gwĩtũkĩra Changwan nĩ tũramĩkĩria Maram, na harĩa thũkĩte nĩ tũkwenda gũthiĩ ku maintain. Barabara ya kuma Elbagon Mau Kapsita nĩ tũmĩkĩrĩte Maram, na icio ingĩ ya kuma Radi gũthiĩ nginya Sakaitimu nĩ tũmbia tũteria mbura ĩkĩ ya mbere gũtuĩka Maram. Koguo mũbango ũcio wĩho wa gũcikĩra mibara, as I said, wĩra wakwa rita legislature nĩ kuoya mawoni macio na kumatwara na kumufuatĩrĩra. But I'm very optimistic that nayo nĩ gũtuĩka ya gũshughulikĩrwo. Na thengi mũno David nĩ ũndũ wa kĩũria kĩo. Nake gathu wa Skylink kũrĩa Olkalao nĩ thengi mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera, akanjĩra kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩ mailbox thĩinĩ wa Kameme TV. Reke twarĩrĩrie hanini hau tondũ Mheshimiwa nĩ ahutĩrĩria ũhoro wĩgiĩ magoti, tondũ nĩ tũronire budget ya thomo. Budget irabatera kinya trilioni ciringi trilioni 3. Twathoma budget na wathikĩrĩria maũndũ marĩa mekĩrĩtwo thĩinĩ wa budget ĩno rĩ, ũkona kaũndũ kaumũka business community Nairobi kauga maũndũ mane twatindĩkwo kidogo magathiĩ makagoma. Budget yũrĩa ĩrathondekirwo Mheshimiwa Mũtutho rĩ, we wa mĩthoma na nĩ njũĩ nĩ ũmĩthomete ũkamĩrora wega wĩ ta mũmbunge na wĩ ta Mũkenya rĩ, wa meciria wega rĩ, nĩ ũkuona ta ũkũ tũracenjirie ũhoro wa ũrĩa magoti marĩa tũrĩrĩhaga, ũkaigua item imwe indo imwe iria cirarĩ zero rated rĩu iratuĩka nĩ tax exempt. Nĩ ũkuona Mũkenya ta gũteithĩka in the long run? Acha tagĩteithĩka nĩkĩ? Tondũ ĩno ĩrarĩ lazy budget. Mũndũ wĩkarĩte wabici-inĩ comfort ya kahũa, anyoe kahũa athake na figures. Ti budget generated ni andũ urore uria bũrũri wĩkarĩte, uria andũ marenda na kĩrĩa mareka na uria mareka. Ndaiga ũguo nĩkĩ? Tondũ ũgĩthiĩ kũhutia any item, na nĩngoretwo ndĩ budget committee, Mheshimiwa nĩ oĩ na ndarĩ very vocal ndĩ budget committee ũguo nĩ njũĩ ũrĩa ndĩraiga. Ũgĩthiĩ kũhutia any item no mwaka ũrore implication ya ũhoro ũcio nĩkĩ, short term na long term. To gũthiĩ gũtũma mathabu maku rĩ maoke ma balance ta guthaka ona muthako wa Kamare rĩ mone athimaga akona nĩkĩ arathi gwĩka atĩ. Rĩu rĩ tũraria atĩrĩrĩ, youth na Mheshimiwa KK ni youth in that bracket nearly 80-85% matirĩ mawĩra rĩu, either formal or informal.
koguo ri angikorwo ni kwenda kuongerera budget yaku ri no mako stimulate growth in that sector iyo ya youth uthie ulehe kiundu kai gutuma andu acio maingire thini wa taxable bracket after doing some work tondu mundu agituika tax ri ni egukorwo hena mbia iria atigĩtie matigio make rwitĩki tax ikoragwo rwitĩki ni gukorwo hekiria koguo ri ni ndeciragia tondu wa high rate of unemployment ri budget ino focus seriously na youth ithondeke policies which are implementable ati mu youth agiga supply kindu na gĩikare 3 weeks tari murihe that amount of criminal offense DPP atagutira gitugia na rwa shanga atigire acio mututho NYS is not grave train in the National Youth Service. It will get transformed from paramilitary unit matunyu gwecho cia military maheo mawera maghota monio skills na magata guthii gwikati ta plant operator monio ta mundu wa carpentry monio ta kurima no matige gutira makemachi ko uria tondu jeshi ri ona ira cie kuri uri na twi outdated ogithima buri maigora njira ni kuhingwira hingo tondu things have changed very fast koguo hati bata gutira tukwirania ati NYS mena military fatigue demilitarize NYS ikorwo andu acio maronia gutuma nguo waving ya carpet ta ici broadcasting tena ureka electronic programming na ke koguo le budget ira turathondekire to me is irrelevant to the needs of Kenya give me summarize na nekio reigwa andu makiregena